Nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau manyitanire na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa mĩikarĩre marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũriũnga matũra-inĩ kũrora andũ arĩa marĩ na mawathe. Mũciĩ-inĩ ũyũ magakorana na Harũni Gĩthuku ũrĩa na thengia wa gũkorwo arĩ na wathe atigĩtwo atarĩ na mũndũ wa kũmũrora. Harũni maikaraga na ithe mũmũciari no ndamũrũmbũyagia ona thengia wa gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa mamũkagĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Nĩ tũkoretwo na program ĩno ya cia andũ arĩa mena mawathe, no ũyũ Harũni Gĩthuku nĩ ũmwe wa arĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa program ĩyo. No na tũmũingĩrĩtie nĩ tuonaga mathĩna maingĩ marĩa athiagĩra, tondũ maikaraga na mũciari wake mũthuri ũrĩa ũthiaga kwĩyethera gĩa kũrĩa agatiga Harũni e wiki, na agacoka agakorwo atĩ ona mbeca icio ya citikinyagĩra mwana ũyũ, na twageria njĩra ciothe nĩgetha citeithagie mwana ũyũ tũkaga. Niĩ ngaigua ndĩna kĩeha mũno ta mũtumia kana ta mwarĩ wa nyina kana ta mũtumia o ta ũrĩa ũngĩ. Ngĩigua atĩ kana kwĩna mũndũ ũngĩoya mbeca ta icio cia gũteithia andũ arĩa matarehota, akoya agatũmĩra na njĩra ĩngĩ o yothe, o ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmateithia. Kuona ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya, atongoria aya maraiguanĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu mamwethere njĩra ĩngĩ ya kũmũteithia. Twaria na mama kaunti na ndĩmũcokerie ngatho mũno, nĩ tũkũmũtwara rehabilitation center ĩrĩa ĩkũrĩa Nyandarua. Nĩ ndoiga nĩ tũkwaria na manager nĩgetha tuone ũrĩa angĩingĩra kuo. Gũkũ nakuo nĩ mũciĩ kwa David Njuguna ũrĩa ũrĩ na ciana inya irĩ na mawathe, no mũgarũ na arĩa makoretwo makĩrekereria ciana ta ici, Njuguna na mũtumia wake Beth makoretwo makimarũmbũiya na kũmarera na wendo thengia ya ũrĩa mahana. Nĩ ngoretwo ndĩna ũritũ mũnene mũno wa ciana ici ciakwa, nĩ tondũ itiaragia, citihotaga kwĩkĩra maũndũ, no Ngai nĩ andeithĩtie gũkorwo ngĩmarũgamĩrĩra harĩa ngũhota. Mtoto wa kwanza alizaliwa 1994. Tangu azaliwa hajaweza kuongea, hajaweza kujifanyia lolote, ili hali kusaidiwa na baba na mama wakati mwingi anakuwa na mama. Wĩrutĩri wao harĩ ciana ici ũkĩgathĩrĩrio na njĩra nene gũkũ aciari arĩa marĩ na ciana ta ici arĩa makoragwo makĩcihingĩra mĩciĩ-inĩ makĩũrio metĩkĩre gũciruta nĩguo iheo ũteithio. Cokeria ngatho ithe wa Mwangi tondũ nĩ akoretwo akĩrora ciana icio o ũrĩa angĩhota. Njuge thĩinĩ wa itũũra rĩakwa nĩ gũkoretwo na ciana ta icio, na amwe nĩ mahithaga, no ndĩmahoere mahithaga ciana makarega gũtũũra kwĩna ciana ciĩna mathĩna, meyumĩrie nĩgetha thirikari ihote kũmateithia. Nĩ tuona nĩ wega ciana ici ciothe ciĩkĩrwo system-inĩ ya thirikari nĩgetha mahe